Na nĩ mũcere wa Jamii Pure, Mwea Pishori Rice, where quality begins. Mena thigũkũ makoigĩire wĩ ũgũcokia kĩũria gĩkĩ wega na ũtarĩrie maũndũ maku wega. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũcere wa Jamii Pure Pishori ũkũragio no na ũgathĩĩrwo kũ? Mũcere wa Jamii, wa Jamii Pure Pishori ũkũragio na ũgathĩĩrwo kũ? Kũhĩtũkĩra 0791 084724, 0791 084724, ĩkĩra kĩũria gĩaku hau kũrĩa umĩte na nĩ ũgũkorwo ũkĩheo thigũkũ kuma kũrĩa kwa Jamii Pure Pishori, na nĩ ngũkorwo ngĩtambũra ũrĩa ũgũkorwo agĩgĩcokia kĩũria gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna mũthuri ti James Karĩmi thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa mwena wa Nyaikuru. Nĩwe rĩu chairman wa Jubilee kũrĩa Naikuru, na Naikuru nĩ city. Nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũteti, nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũtongoria, nĩ tũkwaria ciĩgiĩ United Opposition. Kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya. Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tu. Gakwaranĩria nĩ kwendana, ti gũtua cira. Kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Na gĩtĩo, mũthuri ti Karĩmi, nyambe ngũnyite ũgeni, karibu sana. Thank you. Na ngũnengererie mwaro geithie mũrũri wa Kameme TV, tũtiĩrĩgaine ciambũri. Niĩ ndirĩ na ũru ihinda rĩrĩa twĩrĩgaine. Ithuĩ tũrĩ ona Ikuru na twĩna thayũ, tiga no mathĩna maingĩ makĩnyitĩte andũ. Ĩĩ. Anga maũndũ matirĩ maroka wega, ũhoro wa ciringi ndĩrĩ ĩroka. Ciringi ndĩrĩ ĩroka wega harĩ mwananchi, no hihi mwathani nĩ agũkĩmokĩrĩra na makuhĩrĩria agĩcokie bũrũri ũrĩa wakĩri. Ĩĩ. Ndaiguire mũnene uga arenda gũtũkinyia gĩkĩro gĩa Singapore. Tũtiũĩ tondũ nĩ akiuga na arĩ gũkiuga rĩ, to tũgĩetereire tuone Singapore ĩyo. Oya. To rĩu ndũngĩgĩkararia na ndagĩkinya no akũria atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩkinyĩte ho rĩu tũkũreka tuone ũguo auga. Ĩĩ, to ta rĩu kĩhumo ngiuga nĩ ũkũnyua cai, tũtigũgĩeterera ũkunde. Oya. Ĩni. Mwaka ũno nĩ kũinĩkĩrĩria ũrainĩkĩrĩria, twĩ Dithemba na actually matukũ mwaka watigia hanini mũno wĩinĩkĩrĩria. Ũkĩreflect ũrĩa mwaka ũkoretwo ũtariĩ, ũngiuga ũtongoria ũkoretwo ũhana atĩa, kana thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkoretwo ĩgĩtwarithia bũrũri na njĩra ĩhana atĩa? Ũtongoria ũrĩa wĩkuo ti maũtongoria marĩa ngorereire, wĩna tofauti mũno tondũ Tofauti ya kĩnyingi? Tofauti ĩrĩa ĩho, tondũ niĩ ndirona wĩra ũrarutĩka, kana ta rĩu nĩ tũraraunchĩirwo barabara, ndĩrona yatematemwo ũguo, but ndĩrona o matinga marũngiĩ hau. Ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, but Ruto ena mbeca nyingĩ mũno, angĩenda gwĩka no ĩke. He has a lot of money. Nĩ arogotete mbeca kũigana tondũ itakĩhũthĩkaga. Itironeka ũndũ ĩkoretwo ũrĩa ciĩkĩte rĩu, angĩgĩtua angĩkiuga hihi akĩigĩte hihi arĩgĩtuthũra ũndũ rĩ, we don't know, no rĩu mbeca icio nĩ ndogote nyingĩ. Where is the money? So hihi ũguo arauga rĩ, tũtigeterere tondũ mathito nĩ akĩiyũrĩtie mbeca enacio, yes. Koguo ndũrĩ na nganja bũrũri wĩna mbeca? Wĩna mbia biũ, nĩ ũrogotete, but where is the money? Rĩu angĩkorwo Ruto harĩ handũ aigĩte gũtenga, agĩũke agĩke mĩrandi yake, it can be okay. Atĩ mbeca. Tũraigua atĩrĩrĩ, na ndeto ĩno ĩrarithio nĩ mũndũ ũtangĩkararia ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkombete 4 trillion. 4 trillion nĩ ngombe igoka Kenya. That is the reason why ndĩrakwĩra Ruto ena mbeca nyingĩ mũno. Na tũkĩonete kana nĩ nguo akĩgũrĩte kana makari manene, mbeca iha ithe itikĩrĩ ha Central Bank, itigĩtũmĩke ũguo arauga, no ko harĩ ũndũ abangĩte nĩgetha mũgĩũka campaign rĩ, he will do things. Let's wait then. Ũrenda kuoka gũkorwo mbeca Ndũĩ mbeca, ndũĩ o mũndũ e style ciake cia campaign. No ko bara yaranjwo. Ũrauga kambini kana ũruti wa wĩra? Tondũ you see, No, campaign ti ĩyo, ĩ ũruti wa wĩra wa kuonania no eke, so that mũndũ arĩ timing ciake cia maũndũ. Ta rĩu nĩ ũraigĩte tũbeca ũkarĩa Dithemba. Isn't it? Rĩu no nake rĩ akona atĩrĩrĩ, ngũruta wĩra ũyũ na andũ aya nĩ mahũrire mũno mariganĩrwo, let me do this, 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 njige mbeca ici ngamakoroga nacio. We don't know, but the money is there. Wakorwo ti ndũmĩre ũru, mbeca Kenya ĩ nacio nyingĩ biũ. Ikomete. Ah, nĩ kũ inyitanĩte ũũ, a lot of money. Koguo maybe no tũgĩkorwo twĩ hopeful ona pending bills iria itarĩhĩtwo nĩ no ikorwo ikĩrĩhwo maybe. Yes. Tondũ andũ aingĩ matirĩhĩtwo mbeca arĩa marutĩte. Aingĩ nĩ Ruto ena aingĩ nĩ mbeca. kũhanda. Let's talk the truth, he Ena has mbia. money. Angĩkorwo arĩa angĩ moyaga mbeca icio cia Kenya na iticenjetie ona nĩ kuongerereka, ĩto nĩ akĩongereire magoti fulani fulani, iratũire irutaga wĩra na mũndũ ta Uhuru, Kibaki, o icio. O icio. Nowe nĩ ongereire ciĩha, hatirĩ mũrandi tũrĩ tũrona mũnene wa gũtũtica. Rĩu rĩ, ndũkiuge na mbeca na nĩ oĩ ũrĩa arauga rĩngĩ harĩ ũrĩa arauga. Rĩu nĩ Ruto nĩ mũciaca wa tene. Since 90 twakoragwo nake youth tene 90s. Nĩwona 90s okĩte na thirikari cigana ũguo na akoretwo arĩ ma MP kũu thĩinĩ. Nĩ mũndũ mwara na thirikari na nĩ mũndũ mwara angĩkoroga andũ. People don't take him as thing ũrĩa mareciria. Ĩĩ, nĩ matige kuga atĩ hau rĩngĩ one term ũguo. That is not the solution. Yeah. Matigũgĩtua kuga. They have to dig inside how they will remove Ruto. Koguo ti raithi, it's not easy. Ti mũikũrũko. No. Koguo na nĩ ũrona ta kũngĩthi kĩũndũ. No tũrutire wĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhũrana na Ruto, ahũrane na Ruto wega, etagwo Uhuru Kenyatta. Ah, nake Uhuru ndaragia mũno. Nĩakwaria. Nĩ gũkinya akĩaria. No arie? Ona harĩa arĩ kona-inĩ rĩ, ndarĩrekereria bũrũri ũiname akĩrĩ o kuo, ona wainama onake arĩ o kuo, so you have to talk, na nĩkĩo ũrona ararurumũra kĩama gĩake. Wĩ chair rĩu wa Nĩ Jubilee. niĩ ndũgamĩrĩire Jubilee Naikuru. Thaa ici. Na kĩama aya nĩ koguo nĩ kĩroka Jubilee. Atĩ gũka kaĩ mũciĩ arĩ kũ kĩhumo nĩ kũ kũngĩ ũrauga kũrĩ kũrĩ kũ wakorwo nĩ DCP, githĩ ti hĩndĩ ĩragĩũkire ĩratũkorire kũ, ĩratũkorire kũ? Okuo. Twegĩtũrutire rĩu tũgĩthiĩ kuo na nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa andũ ara marakĩrengangirwo magĩcoka kwĩhutia rũgĩo rũhiũ. Ah, no, they have to go back kanyũmba ga tene harĩa ha tene na mũgĩkũyũ wothe ũreciria wega, thinking far, nĩ ambe acoke Jubilee erikĩrie ho. Tareke nguonie katuni ke haha. Ta nyonia gatuni gaka, Thaimoni, nĩgetha wone ũrĩa katuni gaka karaiga ũhoro wĩgiĩ, tondũ wanjĩra ti mũikũrũko, ti one term o ũguo andũ I mareciria. don't. Haha rĩ, hena andũ mega kari kamwe haha karetwo opposition. Ĩ kabathi keho. Ĩ, gaka ona ndiũĩ nĩ karona ta karemereire. Karĩa- Nake wa karĩa. Ĩ, karĩa Wanjikũ nake aroria atĩrĩrĩ, "It's currently running on an engine called greed." Atĩ opposition yarorwo ũguo, mũheshimiwa, ĩroneka ĩratwarwo ngari yayo, injini yayo yaruruma wĩyendi na ũkoroku mega kari-inĩ kamwe megwĩtwo ona Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa opposition. Yeni. United opposition. Gatuni karĩa karauga atĩa na noko karĩa ũrarora harĩa? Ndona karauga atĩ opposition ĩroneka ĩiyũrĩtwo nĩ Wanjikũ akĩmĩrora rĩ, ĩrona iyũrĩtwo nĩ wĩyendi na ũkoroku thĩinĩ wayo, nĩguo? Wanjikũ nĩguo aramĩona. Nĩguo aramĩona. Na tondũ we wĩ one of the andũ arĩa me thĩinĩ wa united opposition rĩ, mũhana atĩa kũu? Opposition, what is there, ndĩrĩ ĩraikara thĩ kũ make decision, tondũ tũtirĩ tũrakiuga marutĩte flag bearer nĩ ũyũ, matirĩ marauga nĩ ũyũ, so they are on the move. Nĩ andũ marĩ on a mission. Na mission iyo no nginya mũmĩcete. Githĩ ndiakwĩra it's not mission ĩrĩa ĩrathiĩ gũthio rĩ, ti ya raithi. Atĩ ti ya kĩ? Ti ya raithi. Na nĩkĩo Uhuru Kenyatta arokĩririe kĩama gĩake ona kĩrarĩ ina CH, arakĩarahũra, araribariba ũguo, arakĩribariba kĩraita rũkũngũ, aragĩcokia kũrĩ raia. Ndũgecirie raia ĩkirĩte, nĩ gũkira ĩkirĩte. Nake nĩ akirĩte rĩu agĩ strategize ũrĩa agwĩka. No ta rĩu rĩ, you see now rĩu atĩ andũ mageciria Uhuru Kenyatta nĩ amarehera mũndũ ta Matiang'i. Ndanarehe Matiang'i o ũguo. Amũrehe amũrorete, agacoka akona kũrĩ andũ metĩaga na kĩndũ gĩtagwo metĩaga na na gĩtagwo atĩa, what do you say, ĩ kĩbakũri ũiyũrĩtie mboga, atĩ ũtũraga wĩtĩaga nakĩo. Aratũrania mbakũri ĩyo ka mboga iragwa mwena ũyũ na iria ingĩ mwena ũyũ. That is Nyanza. Nyanza ĩramba ĩratũka, ĩraũthaũthire. Rĩu mũndũ ũrendaga kwĩnyitĩrĩra Nyanza rĩ, ena gathua, tondũ nĩ atinio kũgũrũ kũ Kũmwe. Kũmwe. So He has a plan, no mũndũ ũngĩ ndangĩmenya ũrĩa president former president areciragia. Nĩ kũhũthahũthia andũ ta rĩu ako ta Mr. Ruto ako areciragia nĩ agũkua Nyanza, rĩu akũmĩkua ĩ gacere, ti ĩrĩa Nyanza, isn't it? Ĩĩ. So rĩu agũcoka athimĩte rĩngĩ, athimĩte kũrĩa kũngĩ na arĩ na arata kuo, because Uhuru Kenyatta nĩwe he mentor, he is mentor, nĩwe mentor wa mũndũ wĩtagwo Natembeya, nĩwe mũndũ ta Kalonzo, mararĩ kũ, mararĩ Azimio, Eugene, Martha Karua, mũndũ wĩtagwo Matiang'i. So he'll call them. Actually hana tarĩ we mũtongo. Yeah, he is the elder. Hey, ukai haha, nĩkĩ mũreka, nĩ twĩkĩre ũyũ kana ũyũ kana ũyũ. He will just talk because he also in mounting, he is the elder. Ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ kũrĩ kingpin. Kingpin nĩ Uhuru Kenyatta, because ithuĩ aya angĩ nĩ mbathi ya Mount Kenya tũcuhĩrĩire mĩena. Ĩni, tũkĩmĩhũraga mbaru, yeah. Nowe elder. That man ũcio Uhuru, na ndirakũhenia, mark the date, Uhuru Kenyatta nowe ũrĩũka kwĩra andũ what he is thinking about the country. Andũ marigagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ti Karĩmi, hena nda icio andũ matarĩ mahota gũcithimũra wega, tondũ ta rĩu mũnene hĩndĩ ĩrĩa kwaria nĩ ndete kuga mũno nĩ maririe na Uhuru wa Kenyatta na akauga ũrĩa consultaga Uhuru wa Kenyatta. Rĩu andũ marigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ maragia atĩa hihi? Uhuru wa Kenyatta rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩmwarĩria. Nĩ etagwo Congo, nĩ etagwo Nigeria, no president ũrĩ Kenya ũtangĩkĩaria nake. Angĩkorwo nĩ aretwo mabũrũri ma nja rĩ, who is he? South Africa, he was there. Nĩkĩ gĩtũmaga etwo Uhuru Kenyatta? Ũngĩmũrora mĩaka kaigana ũũ, ona nyonaga Moi akarorete ũũ, anyitĩtwo ũguo airport nĩ ithe ũguo ũguo. Teti-inĩ wa Uhuru Kenyatta ndwambia ira. Nĩ aiguaga ũrĩa thirikari irekwo marĩ na ithe, ithe akauga ũũ kana tiguo. Ũcio nĩ mũthuri ũrereirwo kũ, kuoguo hakiri iria ina Uhuru Kenyatta at this time itarĩ ciokora genuine. Uhuru Kenyatta nĩwe ũngĩbanga bũrũri ũyũ, ũcokie thayũ, ũcokie mbeca, ũgĩe na rĩera rĩa gũcerwo na kũ na andũ makorwo mahurũkĩte in mind. Yes, not tũtinde tũkiuga one term, one term without strategy. We are done. Andũ makĩmũkararirie nĩ ũkuona ta akoragwo Ai, nĩwonaga ũngĩkararia nĩwonaga ta arakaraga? No ũngĩraka ũngĩrakaria thoguo rĩ, kana ũkararie thoguo rĩ, wathiĩ rĩ, wacoka gũte. Mũndũ aciaraga mũgũrũki, agaciara mũici, agaciara kĩ, no mathiĩ no aku. Rĩu Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ ũkinyĩte level ya kũmenya atĩ ona ng'ani athiĩ kana athiĩ akĩaragia atĩa, rĩrĩa akahurũka kĩongo nĩ akamenya nĩ niĩ ũ na nĩ ageka atĩa. Agacoka. No akanindi tondũ nĩ niĩ. Nĩ nĩ ithe. Rĩu rĩ, who is our elder at this time in the mountain? No ngĩrwo nĩ elder in a politics. Mũtigaru mĩcũkĩ nĩ marakuire, Kĩbakĩ, Karume, andũ arĩa maramentaga na nĩo merire Uhuru Kenyatta, we mũndũ ũrenda kwaria na Mũgĩkũyũ eke atĩa? Agerere harĩ we. Agerere harĩ we. Moi nĩ arathĩte na gũtirĩ elder wa Mũkalenjin kana elder wa Mũjaruo. Elder is an elder. Appointire Uhuru Kenyatta. Tukiuga nĩ project. What happened? He became the president later, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Tondũ na wathuri nĩ macokire makĩona nĩma elder ũrĩa ũraugaga rĩ, noguo tũkuga this man nĩ arĩ na hakiri icio, tondũ nake nĩ amuonire from the beginning up ũrĩa okĩte. Ona Uhuru kũndũ eteciragia kana no atuĩke president, he became. So ũndũ ũrĩa wĩho rĩu thaa ici nĩ Agĩkũyũ mecirie nyũmba ĩrĩa mekũingĩra maragie me hamwe, tondũ kabira ciothe nĩ cirĩ na manyũmba macio na iraria hamwe, no ithuĩ twĩna mĩtwe ĩtarĩ mĩega hanini. Okay. Nyitĩrĩra oro ũguo na nĩgetha tũme tũingĩre, nĩgetha tũgĩcokereria tũga tũkũmũrĩka nginya leadership ya Jubilee ĩno ũrauga andũ maingĩre ĩhana atĩa nayo, nĩ ya gũcokanĩrĩria kana nĩ ya kũhurunja? Nyitĩrĩra ũguo, njĩtĩkĩria tũikĩrie hanini. Tũgĩcokereria tũkwaria ciĩgiĩ Jubilee, twarie ciĩgiĩ United Opposition na twarie ciĩgiĩ strategy ĩrĩa menayo ya gũtigĩrĩra atĩ matinatuĩka. A kugĩrĩria na a kwĩrorera na kũhũra rũhĩ gĩkombe gĩkainũka na kũngĩ. Tũikĩrie tũke tũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng Bujeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Keng keng. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ ndagĩcokereria tũikĩre karĩa gũtiriha tũraranĩria na mũthuri James Academy na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Tũraranĩria ciĩgiĩ ũrĩa methagathagĩte na meharĩrĩirie tondũ nake no atwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya ti kamũikũrũko oro ũguo, ti one term oro ũguo mũrakiuga kana ũguo mũreciria. Atwĩra thabu ya gũkorwo nĩ iyũrĩte mabeca na kũrĩ o kaũndũ kangĩkwo wone maũndũ magĩcenjia. Mũthuri ti Karĩmi tũgĩcokereria tũkĩmũrĩka ũrĩa mũreka na ũrĩa United Opposition ihana, reke twambe tũmũrĩke kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee kĩrokire na mũrurumo ũhana atĩa, kĩhana atĩa, kĩarĩirie atĩa, na ũtongoria wakĩo nĩ wĩharĩrĩirie kũ embrace andũ arĩa angĩ nginya arĩa morĩte? Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrakoretwo gĩkĩehera thirikari-inĩ na ti kwehera tondũ kĩama kĩragĩtigĩtwo ho no No tũkĩona members nĩ magũrwo na magĩthiĩ nginya na thaa ici magĩthiĩ, no that is members. where I'm coming. No hingo ciothe kĩndũ kĩngĩaga leadership, leadership ĩthue, ng'ombe no inyue maĩ. Aca. Kũngĩhotekeka atĩa kĩama kĩrarĩ very strong atĩ mũndũ nĩ ahũka na andũ na athiĩ na tũtimenye mahũka atĩa? Na magĩthiĩ ma. Na magĩthiĩ makĩragwo nĩ mũnene atĩ tigai gũthiĩ na magĩthiĩ. Kwanza marĩ oru mũno mũno. Irumi ndũrũ. Magĩthiĩ na magĩthiĩ no magĩcoka matirona. So harĩ ũndũ meragwo rĩu nĩ hĩndĩ marona nĩ mera Yeah, mera. nĩ meragwo no hĩndĩ ĩyo andũ makĩrwo nĩ mangĩathire morie mũnene ta twĩre the reason why rĩngĩ ndendaga kwanĩrĩra Oh, yeah. atĩ nĩ kĩĩ kĩratũma mere nĩ no ũremwo nĩ kwagĩrĩra kaũndũ ndũgagĩkĩre mbara nene harĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin kana harĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ no rĩu rĩ nĩ mũndũ nĩ angĩamũcemire nĩ ndĩna kabũri rĩ ndĩrenda tũrĩanĩre mũnene na tondũ tũgĩtũrĩte o hamwe nawe rĩ ũnjĩre gatũmi itanathiĩ mũno. That's a clever leadership, clever person, wise person to know what to do, tondũ ũyũ nĩ mũrũ wa nyina. Oh, yeah. Nĩ agĩrĩire amũrie, wanjĩra ndigathiĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ wanjĩra ndigathiĩ na mũndũ ũyũ nĩwe warehire rĩ, warĩ njĩra ndikamũnyite nĩkĩ? Nĩkĩ ũronire harĩ thĩinĩ wake? Iciũria icio nĩ ingĩakorirwo ho, but no tondũ wa kwenda greediness of leadership, which will not, ĩrĩa werwo ti njega, it will not be good, na nĩ wamĩona biũ ti njega, wateng'era wakora ti njega, waikarĩra thagĩri hiũ agũcinda ona ũkĩũra ndũramenya, wageria kũnyita mũro ndũro no gũtuĩka nyeki wenyitĩrĩra no gũtwarwo ũratwarwo nĩ maĩ. So rĩu Jubilee ĩrĩa ĩho nĩ ĩrĩa ĩreciria atĩ tweragwo atĩa? Na nĩ wamenya Jubilee nĩ yatunyĩtwo Uhuru. Yeni. Nĩ Tiguo rĩu, tiguo rĩu nĩ tũroka tũthiĩte ũguo. Jubilee nĩ yagĩcoka yakĩtwarwo magoti-inĩ nĩ ndereba iria cianetwo ho. Mũnene witũ nĩ aneire ndereba iria citarĩ na license cia gũtwara mbathi ya Jubilee, koguo igĩũka ikĩhĩtwo nĩ tũtereba tũmakanga tũkĩoya mbathi ingĩ na tũkĩhĩtũka ndereba iria ciecirĩtio nĩ ciama, itiakinyirie andũ kũrĩa twathiaga, to harĩ handũ twagĩtwaragwo nĩ Uhuru Kenyatta. No rĩu ndereba nĩ ciamũbĩrire ndereba, na no njĩre mũnene ndagacokere, ndagacokere rũrĩrĩ rũu rwarĩ hau rũu rũkorwo rwĩ nja rũgĩathanĩra na kana rũheo itĩ cia ciana haha thutha na rũrĩa rũngĩ arũikie nja, tondũ party ĩno no ĩrũgamire headquarter ĩrũngĩtwo ĩrũngwo. Ndĩ Jubilee thaa ici na nĩ niĩ hingũrĩte wabici Naikuru ya Jubilee, but the headquarter cannot recognize that atĩ wabici ĩyo yahingũrwo ya Naikuru, andũ acio ta rĩu nĩ tũrahingũra ĩngĩ Bahati, nĩ tũrahingũra ĩngĩ Thubukia, Naivasha nĩ tũrahingũra maybe Friday. Rĩu nĩ agĩrĩire kũ headquarter nĩ agĩrĩire kũmenya Jubilee ĩno yokĩra ũguo Naikuru rĩ, they should call people. You are not Kenyatta arĩ kũrĩa Mũrang'a augire atĩa? Wĩ mũtongoria wĩtũme, tiga gweterera tũke tũkwĩre. But kĩama kĩrendio ta bangi mũhuko. Ũguo ũgucagie. This cannot happen. Na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ gĩtirĩ mũhĩrĩga atĩ nĩ kĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ, nĩ kĩrenda nginya mũhĩrĩga wa Turukana kana mũhĩrĩga wa kila rũrĩrĩ nĩ rũrendwo rũingĩre kũ. Nĩ kĩama gĩa Nĩ kĩbũrũri. Kĩama kĩa kĩbũrũri. No rĩu ndũngĩgĩtua atĩ nĩ kĩama kĩa atĩ tondũ wabici ya headquarter ya Jubilee ĩ hau ndĩranindi gũ expand, and these leaders should visit the counties mone ũrĩa kũra behave. Matigetere president, the former president oke athiĩ Naikuru atĩ akone ũrĩa kũrathiĩ nĩwe ũkacoka kũ reke okage mũrĩkĩtie wĩra kũu na mũgaseparate mũkamenya ũrĩa kĩama kĩrathiĩ, no ti kũrehage mũgeni the former president atĩ arehwo Naikuru na ndũrĩ wa visit. Na nĩwe Ndũrĩ wa mũtongoria. visit, ũramũrehe blindly, ndoĩ ũrĩa andũ megũtamũka kana megũcokia. You should visit before he come ta mĩeri 2 na ũkamenya na ũgacoka o rĩngĩ. No rĩu gũikora atĩ wĩ headquarter, you don't know where it is happening. Who are you in a party? We need the party to spread very quickly. Kĩama gĩthiĩ gũthiĩ tondũ nĩ kĩrendekana mũno. Ta rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twathiĩ Oh, Jubilee nĩ endekana. Twĩna 36,000 registered now meyandĩkithĩtie kũrĩa wabici, mararagĩria mĩkawa, matirarĩ wabici, mararagĩria mĩkawa-inĩ kũu. Rĩu tũrathondeka handũ ha kwaragĩria and it's very ĩrokwo gũkwo. Ta rĩu rũciũ twĩna mũcemanio wa gĩthii yothe, the whole county magakorwo kũu leaders about 250 marenda kũmenya Jubilee ĩno yatũgwetera, yatũgwetera, thikĩrĩria, ti yatũtua. Yatũgwetera. Yatũgwetera kiugo president atĩ gĩthiĩ gĩthirĩ. That's a great. Do you know what they are planning? They are planning to go and look for president, the old president, mamwĩre thengio, no rĩu matiũĩ nĩ nakũ. So matiangĩ arenda wĩra mũritũ mũno tondũ gĩthiĩ no nginya agĩtware kũrĩa mũnene arĩ na ndĩacereirwo onake. Agĩrĩire gũtwara jamii kũgeithia Kenyatta nĩ ũndũ wa kũnĩmu rĩtwa rĩu is not a joke. Kabũrũri karũrĩrĩ kanini gakĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya ũ president na ti nyoneki. Aca. Nĩ ti nyoneki. Ti nyoneki. Koguo Matiang'i nĩ agĩrĩire kũbanga kwanza na ihenya mũno rũrĩrĩ rũu rwambe rũci na areceive Kenyatta gĩthii kana gĩthii gĩthiĩ Gatũndũ kũgeithia mũnene. Nĩ thengio mũno, o kuga thengio mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ mwatũigĩrĩra kũndũ tũteciragia, ona matiarotaga. But now nĩ mararota. Ũhoro wĩgiĩ kũ balance ndeto ĩno, ndiũĩ nĩ atĩa mũra balance. And maybe andũ mangĩrecirĩtie Maina Kĩhumo nĩwe ũkũgwetwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee harĩa top leadership. Ndehana example yakwa tondũ ndienda kũgweta mũndũ ũngĩ. No handũ ha Maina nĩ Matiang'i ũragwetirwo. Ndeto ĩno ĩraiyũkio atĩa nĩ andũ kũrĩa matũũra-inĩ? Mũndũ wothe ũrataũkĩrwo what was the meaning ya Uhuru ndarĩ na kĩũria, tondũ at this time Maina tũtirendaga gũkorwo na gĩtĩ at this time, ona woria raia nĩ ĩrauga tũtirenda gũkorwo twĩ harĩa mbere, twambe tũcoke thutha hanini nĩ ũndũ wa hihi kabira ũrĩa iraria nĩguo atĩ karĩa ithuĩ tũgũtũra kuo ithe matikũnegena. Rĩu ũguo nĩ eciririe atĩrĩrĩ, ndiethe mũndũ ingĩbathũra ta ingĩatũrania kũndũ ndehe rũrĩrĩ rũu ruongerere rũrĩrĩ rwitũ. Ithe to rĩciria inene handũ ha gwetha mũndũ ũtangĩrehe ona andũ matangĩtĩkĩra gũka maybe kana kũbuata ũrĩa mauga. No rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa agwetire rĩ, nĩ mũndũ wagwetangĩtwo nĩ Gen Z, akagwetwo nĩ andũ ũguo, you see, ona ti president mbere waugire. Mũndũ ũrĩa waugire no nĩ Gen Z nĩ ambĩrĩirie maumĩra kũnegena. Bara. Nĩo maumĩra bara maugaga ũguo. So rĩu ona president akĩona, tondũ nĩ endete youth na nĩ waiguĩte akĩgweta youth atĩ nĩ timing bomb ona gũtarĩ kuondeka ũndũ, so that person is a wise person. Na rĩu nĩkĩo ona niĩ ndĩmwendete, ngakorwo nĩ nyonaga maũndũ make tarĩ mo level ĩrĩa rĩu arĩ, hatirĩ ũngĩ wĩnayo at that time, at this time. Koguo ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ nĩ appointire mũndũ, nĩ tuonire harĩ ũndũ eka na gũtũrehera rũrĩrĩ rwĩke atĩa, o toguo Kalonzo arokire ithe rũrĩrĩ tũrakĩimba. So as we see, nĩ megũikara thĩ othe, tondũ nao twakĩgu nĩ megũikara handũ kona-inĩ. Nĩ marona. Na mekwenda mahingĩrwo handũ gĩthũnũ mahũrane nginya maume na solution. Yeah? Meke atĩa? Mahũrane. No at this time nĩ we ũthiĩ kwa arĩa kũrĩ andũ aku, kũrĩ andũ aku, kũrĩ andũ aku, kũmaiguithia nĩgetha ũthiĩ metha-inĩ ĩrĩa rĩ harĩ ũndũ ũrau Ũraiga. Ũrauga ndũgũthiĩ o ũguo. Aca. Ta rĩu ona Rigathĩ na Uhuru nĩ magĩrĩire gũthiĩ marie na mũndũ ndakehũre gĩthũri ona hanini. Na nĩ ũraiguire Uhuru agĩtwĩra tũtikaeke atĩa, Jubilee ti ya kũrumana kana kwaria ũru. Nĩ arutire mũkana ũcio. Ona ithuĩ nĩkĩo ũraigua ona Kasongo tũtirenda kũmũhũra, nĩ strategy tũreka atĩa. Ithuĩ tũretha strategy of making our party and to go back to the government in any corner, no ti ũhoro wa kuga atĩ tũmwĩrage atĩ kũmũruma does not mean anything. No rĩu rĩ, what is the backup? Mũrebanga. Ĩ ũrebangĩte atĩ kona ĩrĩkũ kũmuoera ũmũtege agwe, that is nĩgetha ũkĩhĩtũke ũikarĩre gĩtĩ kĩu. That is what Jubilee is looking for, no ti kwaragia mĩario, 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 no wacoka warora drawing board hatirĩ, because ta rĩu ũngĩrora itĩ cio irathire rĩ, ciathiĩ atĩa? Ciathiĩ atĩa? You have to go. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra magĩrĩire gũthiĩ kona-inĩ, ningĩ methe karatathi kangĩ kau maracorete matarorange. Na mandĩke kangĩ. Macorere kangĩ kabica kangĩ ũrĩa megũthiĩ, because now it shows that ehe. By the way, mũrairwo maiyo atĩa? That person is not, na nĩkĩo wonire tũtiambire kũruta candidate, tũtietĩkĩrire gũciĩkĩra tondũ nĩ twambĩte kũrora rĩera nĩgetha rĩu ithuĩ twarĩ harĩ twarĩ watching kĩ twarĩ kũwatch atĩ who is Kasongo. But the true color, Ruto is showing people dust, and that is the reason why I say andũ maikare thĩ macire wega, macire wega. Andũ othe me position nĩ marona ũguo, nĩ marona ti handũ hahũthũ wa mbere. Na maga kuona they are blind, but nĩ ũndũ wa kuga andũ amwe, andũ makauga hũ, but people inside, they don't know, they don't know what is going on. Nĩ mambe meta wakorwo nĩ ta andũ marie na andũ ini mathiĩ matige gũthiĩ andũ hama-inĩ, nĩ mambe mete andũ mahama-inĩ. Nĩ mathiĩ gũkũ grassroot, gũkũ ũguo. Grassroot kule chini, no ti ũthiĩ atĩ rĩu we ũguo ũgoka ũkagarũrwo na mbeca. Nĩ wanyita? Tondũ rĩu rĩ, nĩ tũkiuga andũ magagĩtũmĩrwo nĩ mbeca nĩguo ndũrĩ na mbeca icio irĩ na mũndũ ndakwĩra cio ire thito. Wanja nĩ nyingĩ mũno mbeca icio. Icio igathiũrũrũkia andũ ta mbirũri, ũrĩ wona mbirũri twathaka. There is no joke, there is no joke, but there is joke when we sit down and gũkurura no ũkorwo wĩna mbeca na Na ũkururĩrwo. Kwoguo rĩ, kĩrĩa kĩ haha nĩ strategy atĩ ithuĩ tũrĩ opposition, what shall we do? Like now, for example, Kalonzo nĩ mũndũ ũikarĩte thirikari-inĩ mũno and he is good, no rĩu angĩaga gwetherwo andũ opposition nĩ ũguo ĩrauga kana kũfrontwo mũndũ ũtagũhotana na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gwetwo Kasongo ainaine. Ta rĩu korwo nĩ rĩrĩa gĩcokagĩrwo Uhuru Kenyatta erwo acoke, Kasongo ona angĩrara kwa Uhuru Akĩmũthaitha. Mũnene, ĩ, ũkwenda kĩ? Ndikwenda Ngũnengere. umĩre, ndũkaumĩre, ndũkaumĩre tu mũriũ, ndũkaumĩre, ndagũthaitha. Angĩmwarĩria nginya gĩtugĩni. But now nĩ areka tũmathabu, areka tũmathabu ũguo arũma kĩaro gakona harĩa hatirĩ. Ona nĩ erĩga kuga. Ndĩrakwĩra nĩ areka tũmathabu. Na niĩ na ndũgathake na mũndũ ũcio na akorwo na mbia na ũmenye ũmahuru arutire kwĩ ũ, kũrĩ moyo kũrĩa ũmahuru ũcio agatukania na wa kisasa. Eh, tondũ rĩu nĩ akĩrĩ yani Oya. Rĩu rĩ, ũmahuru ũcio ũcoke wongerere ũritũ wa mbeca. It needs a lot of effort na strategy cia kũmenya kura citũ nĩ ikaiywo, kura citũ security ĩhana atĩa, nĩ igaikio, andũ aitũ nĩ marenda gũikia kana no kwaria mararia. Twambe tũmenye andũ nĩ kwaria mararia kana nĩ arakaru kana ti arakaru, mangĩreherwo mũhuko nĩ makauga atĩa, that is twambe tũmenye piũ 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 tondũ tũtiũĩ, we don't know. Ũguo mũtingĩrĩte ground Eh, wega. Rĩu Jubilee nĩ hĩndĩ ĩraingĩra. Niĩ ndũĩ, reke ngwĩre, nĩ ndĩraingĩrire Naikuru. Let me tell you, people, they are tired, but matirĩ marerwo nĩ opposition what to do, what to do next. Matirĩ maronio njĩra wega nĩ opposition. Matirĩ marerwo what to do from there, tũrenda gũgathiĩ atĩa. Nĩkĩo ũiguaga o hĩndĩ o hĩndĩ makĩrwo hawana sera, hawana. Nĩ ũiguaga tondũ onake nĩ arona hatirĩ sera, no No one term. One term. That is, people are tired of it now. They will forget what is one term, but what will you do for the people of Kenya? Matarĩ marekĩrwo rĩu ona kaba onao magĩethe strategy ingĩ cia kwĩra andũ ũndũ mwerũ ũrĩa ũgũtũma kweri mone nĩma kũrĩa tũratwarwo nĩ kũndũ kũngĩ. No rĩu rĩ, nĩ merwo one term, macoka ũyũ auga arĩa mararia rĩ, niĩ nĩ thukuru ndĩraka. Rĩu tarora ataki ĩyo ĩkuma kũ ya gũ counter that? Ehe, they have to account to counter. Rĩu koguo ithuĩ ta Jubilee nĩ mĩbango ĩyo tũrambĩrĩria, na tũrambĩrĩria in a way that tũtikwanĩrĩra na tũtikwĩra mũndũ na tũtikugĩrĩria mũndũ. Mũici wĩhithĩte nĩ mũru mũno gũkĩra mũici ũrauga nĩ ngũka gũkũiya we. Tondũ ngũgĩetha matimũ Ĩ, nĩ ũkwĩharĩria, na njĩkĩre nyambo, nyenje marima, njige nje, ũke ũharũke. Nĩ ũkũmweterera. Yes. Rĩu mũndũ akoragwo onete kona cianyu ciothe nĩ irĩkũ. Rĩu no kũhaica ngari na kuga kĩ. But strategy nĩ ĩcokio thĩ, ĩkururĩrwo thĩ, ta ũrĩa ithuĩ ta Jubilee tũrenda kwambĩrĩria gũkururĩra thĩ atĩ andũ a Naikuru othe, ta rĩu ndĩna defection ta 60 iroka cia MCAs na MPs arĩa mararũgama, maroka Jubilee kuma various parties. Na rĩu tondũ nĩ maroka rĩ, nĩguo ndĩrenda kũria headquarter atĩrĩrĩ, these people mũrĩ mamenya atĩa nĩ marenda kũ defect na mũtiramakuhĩrĩria, na ũrĩa ũramakuhĩrĩria mũtirenda kũmũkuhĩrĩria? You know you are making Jubilee to go down, tondũ nayo Jubilee harĩ ũndũ ĩrauga, marauga na kaũndũ kau nĩ kagĩrĩire kũmenywo atĩ that the other time election ndĩathire wega, matiakenire. Nĩguo. Matiakenire Manegenire because mũno. of what? You Andũ arĩa marĩ atongoria a headquarter, they were appointing. Nĩ kwendia mendagia. Yes, na rĩu makĩendia rĩ, andũ nĩ maraigua guoya, no magacoka makona atĩrĩrĩ, it's better angĩkorwo Uhuru Kenyatta nĩ agũ change the office, nĩ tũgũka. Andũ aingĩ nĩguo marauga, the old people in Nakuru arĩa marenda kũrũgama magakwĩra atĩrĩ, Karĩmi, ĩ kweri nĩ weka wega, nĩ tuona rĩu kwĩna riri ya Jubilee, but do you think wabici o ũrĩa yokire ĩgĩthura athuri gũkũ ma amwe marĩ UDA nĩo matũhĩtũkagia na tũtiamenyire, rĩu tũgĩcoka gwĩkora, you see? Now we need seriousness of the party headquarter na how ũrĩa ĩgũikũrũka macinani gũkora andũ o tene, ti rĩta atĩ ugage rĩta atĩ nĩ tũgoka kana nĩ tũkabanga. Tondũ 25 nĩ That yathira. is the reason why ithuĩ tũrebanga, twĩbangĩte, nĩ twethete handũ ha kwarĩria, tukonia andũ rũri rwa Jubilee harĩa rũrĩ. Nĩ maroka ho, they are coming like water. Maraburuta maĩ. Okay. No rĩu rĩ, tene mararigagwo nĩ kũ, tondũ inyuĩ mũkĩnyitanĩre andũ 10. Ta rĩu Matiang'i nĩ arehetwo Naikuru nĩ andũ mareta mũrengo wa kĩonianga, mũrengo wa kĩ kĩama gĩtirĩ na mũrengo. It does not have. Na twarora ũguo tũkona mbica ĩno no ĩrĩa ĩgakorwo ĩ harĩa na tũmĩrengo tũu. Nĩ Jubilee yũke ĩtukanĩrwo. We ũrauga wĩ mũrengo ũyũ kana wĩ mũrengo, if it is secretary general oke atukanie andũ acio, tũthiĩ Jubilee ĩno. Ĩmwe. Kwage inegene, because at this time gũtirendwo Jubilee, ndĩrendwo inegene ona hanini, na ndĩrendwo kaũndũ karoneka bici. Ĩrendwo ĩthiĩ na mũtaratara atĩ Jubilee ĩrĩa ĩho rĩu thaa ici, ĩrĩa ĩragundũrirwo nĩ Kenyatta yauma igoti-inĩ, nĩ ĩrethambĩirie igoti-inĩ na ĩrehotanĩra, ĩracokio kũrĩ mwene nĩguo mwene nĩ clean. Koguo yagĩrĩire kũbuata cleanliness ĩyo kuma igoti-inĩ ĩthiĩte nginya macinani. No ndĩkabangwo Jubilee atĩ kũrĩ ningĩ nĩ yoka na kamũhĩrĩga kana na kana na ndakwĩra o rĩngĩ, Jubilee ndĩrĩ na mũhĩrĩga. Jubilee ĩkĩ Ya bũrũri. Nĩ ya bũrũri. Na koguo rĩ, nĩ tũrenda kũrici twambe twĩthondeke ithuĩ Agĩkũyũ, tuonie kabira iria ingĩ Jubilee ũrĩa ĩhana, nĩgetha tondũ ta rĩu ciamani witũ ũrĩa tũrerugire arũgamĩrĩre etagwo Njui Bahati, na tũramwĩkĩrĩra Mũnjaruo. Haya, nĩwe vice thubukia ciamani witũ nĩ Mũgĩthii, akarũmĩrĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ, akarũgamĩrĩrwo nĩ Mũturukana. You see now, shaping the party, tondũ onacio kabira nĩ irenda Jubilee ĩrĩkũ? Tondũ moĩ Jubilee ndĩarĩ na haro, yarĩ na president wendetwo, mũndũ waragĩria andũ. You see that kaũndũ kau na ũrĩa erire andũ mũtigathiĩ, rĩu magecokera makamĩenda. But now leadership yauma he Kenyatta rĩaikũrũka hanini rĩ, ĩgakwama. Ĩgakwama na andũ nĩ hĩndĩ manyitĩte Mwaki. Mwaki makinya mũrango-inĩ makona ai tũracemania mũkawa-inĩ. Ho he mũndũ ũretwo Karĩmi ũhingũrĩte wabici, magagĩitĩka ho. So you see, rĩu ũrahũrĩrwo thimũ, ũkahũrĩrwo, ũkahũrĩrwo thimũ nyingĩ. Youth generation ĩno ĩtagwo Gen Z ĩingĩrĩte Jubilee, ona gũtirĩ kĩama kĩngĩ ĩrenda. Gen Z ta rĩu ũngĩrora mĩtandao yao nĩ mĩingĩ mũno na nĩ marandĩka. Nĩ mũramahe kĩrĩa, nĩ mũramahe gũtũ thĩinĩ wa Let me kĩama- tell you, harĩ ũndũ ndĩrakorire Gen Z mahana na gũtirĩ mũndũ wamenyire. Mahũrwo nĩ thirikari kũrĩa mahũrirwo, mathire gwĩhitha rĩ, gũtirĩ mũndũ wamakinyĩrire kũu kũu meyarithire, tondũ mission yao ndĩarĩ na finishing, ndĩarĩkirie. They had a mission kuga atĩ tũrenda kĩ tax. No kĩrĩa that nini ndĩkahĩtũke. Finance bill. Finance bill ndĩkahĩtũke. Nĩguo nĩ magiria magiria rĩ, nĩ maugaga nĩ tũgũthiĩ State House, but vision ĩyo ndĩekire atĩa? Nĩ makinyire yakinyire mbunge hau, nĩ mageririe nginya makĩingĩra mbunge. Koguo gũtirĩ mũ president ũgoka bũrũri ũyũ ariganĩrwo nĩ Gen Z again, again and again. Rĩu kũrĩa mathire rĩ, tondũ makĩũra aingĩ, magĩkua aingĩ, nĩ mathire magĩkira na kĩguoya. Rĩu ndĩrageria kũmagucia, ndĩramera, okay, rĩu rĩ muonire atĩa? Ĩ, ĩ, ti kwega. Ngĩmera rĩu nĩ nĩkĩ mwetirwo terrorist, mũgĩtwo agũrũki na aici, no nĩ gũtukanio mwatukani. Gen Z ĩrĩa yaumĩrĩte mbere, it was genuine, no yatukanio rĩ, nĩ kwarigire no Gen Z ĩgĩtwo terrorist. But ngĩmera ko mwarĩ na platform, mũtingĩahũrirwo gĩthemba kĩu. Ko mwarĩ na party, any party, tondũ kũngĩerirwo atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ Jubilee rĩ, nĩ Jubilee ĩrahũra kĩ, ĩrahũra thirikari kana ĩrenda ĩ, tondũ because they have a platform. Rĩu ndĩrakĩmera, you have to look for a platform na ihinda rĩrĩ tigai kuga mwĩna president wanyu mũngĩrũgamia ũrĩa marauga, because first of all ng'undũrĩte matirĩ kura. They don't have. Ndĩrakĩmera inyuĩ na aciari anyu mũthiĩ mũnyitanĩre kamũingĩ koyaga kĩ. Ndĩrĩ. Mwĩke atĩa? Mũnyitanĩre na kĩ? Aciari. Na aciari anyu kũ vote out akorwo nĩ thirikari mũtarenda ĩrĩa ĩrĩho, mũngĩmĩvoti nja mũnyitanĩte na aciari anyu, nĩgetha mwamũkana ĩkũgera hau gatagatĩ. Koguo no mũnyitanĩre nĩgetha muoe mũgogo ũyũ mwehe Mweherie. at this time. And they are there, they have joined Jubilee. Twĩna youth kĩndũ 7,000 right now na 7,000. Yes, at this time. Youth na mitandao ĩ haha. Koguo Nĩ mũramera meyandĩkithie yes ũhoro wa kura ona harĩ festival tũrathondeka yao ya gu- ya ku- ya ku- ya ku- ya kũmonia matirĩ kura. Festival ĩyo kũingĩra ũkaingĩra na kĩbandĩ na kura. Aya. Ũrĩa ũgatigara nja ndarĩ kĩbandĩ, tũgakĩmenya. Na tũngĩhota hihi rĩ, ABC no tũmĩre hau ĩmoithĩrie kura Hau. kũngĩtĩkĩrĩka. But now Jubilee nĩ ĩretĩkĩrĩka na ĩna hinya, nĩ andũ mataramenya na andũ aingĩ makirĩte tondũ matirĩ na gwa kugĩra. But Mona wabici nĩrĩo ũramenya Jubilee ĩna bata. Mona wabici, no maga wabici kũrĩa andũ matangĩkinya Nairobi. Rĩu tũgakĩona tũmakinyĩre nĩ county, tũrakĩmahingũrĩra handũ, tũramahingũrĩra kũndũ Bahati, tũramahingũrĩra kũndũ Thubukia, nĩgetha makuhĩrĩrie mone aiya rũri rwitũ ĩ rũrũ. So automatically gũtirĩ parties. Mũrĩ ũtongoria wa makuhĩrĩria. Gũtirĩ parties ina mawabici, wambe ũmenye. So ona ngwĩciria Nakuru is the first, nĩyo ĩrĩ mbere thĩinĩ wa Jubilee. Ũtongoria wa Jubilee Naikuru wĩ igũrũ mũno na wĩtĩkĩrĩki na wĩkĩrĩ atĩa, nĩyo ĩrĩ na mikakati mĩnene. Koguo nĩ ngũhoya Jubilee headquarter, whether they like it kana matigũkĩenda, mauge matirenda party, they should go to the ground before president retired oke akore nĩ tũthondekete, tũmũthondekeire an environment njega. Agĩũka nĩ agakenererwo nĩ andũ. No rĩu andũ amaumĩrĩra ũguo makamba kũmuona, woi mũgeni ũrĩa watwĩraga. But now no rĩu tondũ nĩ tũramera rĩ, all tribes, they are in fact looking for Jubilee. Nĩ ndakwĩra ũrĩa mahana. Ta rĩu ũyũ wabici ĩyo hingũrĩte women leader nĩ mũnjaruo etagwo Mama Safi. Mũgĩthii, mũcumarĩ, na mũgĩkũyũ rĩu niĩ na arĩa angĩ, so na mũmathai nona. So rĩu ĩnyitanĩte ũguo, andũ othe marona rĩu ya well represented. Nĩguo tũngĩthiĩ mũno wabici ĩgũtare ya igũrũ, ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa? Mũkũgũtara. Tondũ nĩ tũkũria, why are they not visiting us? Nĩkĩ matara gũka gũtũ support? Inyuĩ mwambĩrĩirie rĩ, you should be supported. Jubilee at this time ĩrenda nginya mũrogi, ĩrenda nginya ũũ ambe aige ũrogi ona kũu, ambe acoke mũciĩ. Na nĩkĩo tũreĩta Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Nĩyo kĩrĩa tũratũmĩra narrative ĩrĩ Naikuru, Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Koguo wabici ĩrĩa ĩrĩ Naikuru, ĩrĩa hingũre nĩ Karĩmi, nĩ ĩrĩ na narrative yayo na ĩrĩ na mission gwĩka atĩa? Andũ macoke na mũciĩ. Macoke mũciĩ, Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Koguo operation ĩrĩa twĩ nayo nĩ nene mũno ya gwetha mũndũ kũrĩa athiĩte, kũmũgĩra acoke kĩ. Ona akorwo tũrĩ othe thĩinĩ wa opposition, we need kĩo kĩama gitũ no nginya kĩimbe na kĩhote gũtaha thamaki nyingĩ iria ciarĩ kuo icoke kĩ. Icoke na mũciĩ. Marori maitũ makue thamaki nyingĩ kũrĩ rori cingĩ tũgĩcithekagĩrĩra. Inyuĩ rori cianyu ti njiyũre, nĩ ikwenda andũ. Oh, yeah. So no kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩendia rĩ, nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩka atĩa? No tuoka na mbara gwitũ rĩ, tũkuonwo no andũ arĩa angĩ. Ta rĩu Jubilee yambĩrĩria kuga one time, one, no tũkuonwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. But in ourselves nĩ tũroka tũkera andũ what we are doing, na tũrerirwo tũtikarumane na tũtikarie bad language of the others, twarie ta andũ marĩ na ũtongoria thĩinĩ wao. Aha. Aya, thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ unity ya nginya the united opposition, na andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ aregi na arĩa matwarire nginya Uhuru igoti-inĩ kana matũmire makinye nĩ igoti-inĩ, nao rĩ, mweranire atĩa nao? Tũgĩcokererie nawe mũrĩ no ũnjĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana ma no ti gũgĩtua cira na gwĩtema na mĩario. No ngũtĩtĩrithagia na ngagũcokerera o rĩngĩ kaingĩ ma atĩ ti gũgĩtema na banga. Thank you mũno makĩria. Na njokie ngatho mũno makĩria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũnjĩndorera. Ngacokia ngatho twĩ live, na no ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩario ĩno nginya ũkiumagara, tondũ ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook live nĩ ũgũkorwo ũgĩtuona. Ndambũra andũ erĩ atatũ arĩa mũrathiĩ na mbere gũkĩnjarĩria, tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe ndakĩhagĩrĩrwo njĩra. Dominic Ng'ang'a, thank you mũno makĩria atĩ andũ a Jubilee twĩkuo mũno. Ĩĩ, nĩ ndona mũrĩ na andũ, mwĩ na andũ. Thank you mũno makĩria. Wainaina Gĩcere ũranjĩra chairman, thank you mũno makĩria. Na gwĩciria niĩ tini nĩ chairman ya haha ũguo tũgĩikarĩte nake. Okay, Ngenye wa Ngenye, thank you mũno makĩria kũrĩa Mũkũyũ Mũrang'a. Na thank you. David Ngash ũrauga thirikari ĩno rĩ, gũtirĩ ũndũ ĩkĩte, nĩkĩo mũroiga ĩna mbeca, nĩ kũiga ĩigĩte. Nĩ guo mũtongoria arauga haha atĩ mbeca iria ciĩkuo na no nginya mwĩharĩrie ciahota gũgoka itũme mũriganĩrwo nginya marĩtwa manyu. David Ngash, thank you mũno makĩria, na ndĩrakĩhoka katani kusalama sana na kwamba nyote muwazima kabisa. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere wa Jamii Pishori Rice, nĩ tondũ Jamii Pishori Rice nĩ mũcere mwega wĩhotanĩire na ũrutaga mũcere mwega wĩna mũtararĩko na cama. Ndũnyitanaga, umaga kamwe kamwe na ũkũrĩtio na ũgekĩrwo mbagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma Mwea, ũguo nĩ fresh na top quality. No ũkenere mũcere mambura-inĩ maya ma Christmas nĩ tondũ waingĩra nduka yothe ya Naivas Supermarket, kiro ĩmwe ya mũcere ũrendio na ciringi 250, kiro 2 nĩ 490 na kiro 5 nĩ 999, ũkahonokia ciringi 451 oro ũguo. Ũguo nĩ kuga ũrahonokia, actually ũkĩgũra mũcere wa kiro 5 ũrahonokia mbeca makĩria ma almost nĩ ta kiro ingĩ 2 irakũgũrĩra. Nona ti chonjo. Okay, ũngĩenda gũtuĩka stockings kana gwĩtia mũcere, hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115, 0700 081 115. Jamii Pure Pishori Rice, where quality begins. Ndakorwo nĩ ũkũheo kĩheo gĩa thigũkũ na mũndũ nĩ gwĩtũma etũmaga, nĩ kĩrĩgo mheshimiwa akiuga watu waliambiwa wajitume, sio kukaa tu pale kidete unasema mambo itajipa. Hakuna, no nginya warahũke. Na ndĩrenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcere wa Jamii Pishori Rice. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice ũkũragio na ũgathĩĩrwo kũ? Na ma Ngai nĩ ndakwĩra, mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice ũkũragĩrio kũ na ũgathĩĩrwo kũ? Njarĩria kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩ 0791 084 724, 0791 084 724. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwega, nĩ tondũ kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Chairman Ndung'u wa Gaithuma kuma kĩama kĩama, ngatho cia mwanya, ũroiga ngeithi kĩroko kĩega, ndĩmũthikĩrĩirie mũno teti-inĩ mwĩna mũthuri ti Karĩmi. Thengiũ mũno makĩria, chairman wa kĩama kĩama. Mwĩre ndamũgeithia mũno. Oh, yeah. Na akinyĩre o hau na nĩ ndĩreta athuri wabici twaranĩrie. Atĩrĩrĩ, athuri nĩ macokanĩrĩire nao? Athuri nĩ macokanĩrĩire. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu rĩ, ira kanitha-inĩ iyo rĩ, kanitha-inĩ wa Kiambu rĩ, ũmwe rĩ, maraheanaga nginya gĩtambaya na kũu bara, nginya arĩa maraheanaga marariganĩrwo atĩrĩrĩ, Nĩ maruta ibindi. Ĩĩ, na ibini cirarĩ ho na kanyamũ kabica karatrendi mũno, no rĩu harĩa marariganĩirwo nĩ atĩrĩrĩ, itambaya citiohagwo nĩ athuri, tondũ maraheite nginya imwana itambaya ici rĩu rĩ. Na nĩ ndeciria ũhoro ũcio, ndeciria atĩrĩrĩ, na nĩ wega ciama ndũng'waga ithuma nĩ yatwĩrorera na tũthiĩte campaign na athuri no korwo marĩroragio mwena ũyũ, tũkona marĩ na uniform ya athuri na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ kũrĩ na msimamo. Maũndũ maikarĩte atĩa? Ona tũgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee rĩ, ta mũciĩ rĩ, maũndũ maikarĩte atĩa? Mũciĩ nĩ athuri. Wazee wako namna gani? Na ndakwĩra o rĩngĩ, Ndũng'ũ wa Gaithuma, nĩ ndageithĩka na wĩra waku nĩ mwega wa gũcokanĩria athuri, na nĩ ũrutaga wĩra mũritũ mũno, na nĩ thengiũ nĩ gũtwĩrorera na kĩhumo. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra na ngeithie mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njui Bahati na Karis a Jubilee ĩrĩa ĩ Naikuru na mũndũ ũgwĩtwo Mwanjo. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata, reke ngwĩre haha, nĩ ndakwĩra o rĩngĩ atĩ mbeca iria ina mũthuri ũgwĩtwo Ruto ira confuse andũ nginya magekĩra itambaya marĩ arũme. Na nĩkĩo ndakwĩra strategy. Strategy. Angĩkorwo maga confuse ũguo, makahũra kura kũ? Ĩhĩ, njĩra. Angĩkorwo nĩ mekũhumba itambaya. Angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtia akoha gĩtambaya kĩa guild kwanza, kĩrĩa kĩa women guild, arĩ mũndũrũme rĩ, na ũrĩa ũngĩ ena kĩbinini ũrũ rĩ, are they not ndakwĩra megũthiũrũrũkio ta mbirũrĩ. Ĩyo ti mbirũri? Ĩyo ndĩ ndũĩ. Nĩ mbirũri. That is the reason why ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba nĩ athuri. Nĩ tũgwĩtana na mũthuri ti Gaithuma, chairman witũ wa kĩama kĩama, kinya athuri marĩrie ũhoro wa mũciĩ na athuri me hamwe. Ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ athuri matirĩ hamwe. Me hamwe, tondũ warora kũndũ kũrĩa kũrathio mũno, ndirona ũkĩona athuri na athuri nĩ tũgeretie kũmagu na thaigĩ wa Gaithuma nĩ kũgucia athuri, kũmoha matamu, kũmagucia na thutha matige kwamba kũingĩra siasa at this time. No tondũ twĩna mũthĩgi witũ wĩ kũndũ, Gaithuma, ndakwĩra ũmenyage kũrĩa ũrĩ, no nginya tũ pay a visit kũu mũthĩgi ũrĩ, nĩgetha twambe tũmenye ũhoro mbere ya mũnene witũ ũcio, elder witũ, oke gũtwarĩria rĩ, athiĩ atwambe atũhe thiria, atũhe hitho ĩrĩa enayo. Na njĩra icio nĩ twambĩrĩirie gwetha, na nĩ ngwĩtaga ithuma twambe tũcire nĩgetha thiri ĩyo twambe tũheo ta mũciĩ, tondũ Uhuru Kenyatta nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, na no nginya ambe ahe Agĩkũyũ thiri yake na atwĩre nĩkĩ gĩatũmire arehe Matiang'i, nĩgetha tũkĩmwamũkĩra rĩ, tũkĩmũrutĩra wĩra rĩ, tũramũrutĩra tũĩ thiri ĩrĩa rĩ kana kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. No angĩtwĩrĩra o kũrĩa mahema-inĩ rĩ, twĩna kanyama atarahithũkia, no tũrĩa athurire gwĩka atĩa? Nĩ agũtũhithũkĩria ta mũciĩ. Nyũmba itũ yambe ĩmenye thiri yake. Na nĩ wega, nĩ aragĩka wega nĩ gũthiĩ agĩceraga, no nĩ ambe atwĩte ũrĩa atwĩtaga athuri, agatwĩra ona. Ũguo athuri tũtikũra, ndũra expect kuona athuri makĩũrũra? Ndũĩ hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ tũratukanĩte mũno. Mũno, mũno. Nĩ tũratukanire na gũkagĩa na ndongoria nyingĩ cia ciama nginya cia thuri, ũgakorwo na tũtukania, tũtiramenya nũ na nũ na nũ, tondũ nguo gũtirĩ mũndũ to gwĩtumithia. No gũtumithia. Na nĩkĩo ndakwĩra o rĩngĩ, nĩ waigua ndauga mũthe mũthuri mũciamani witũ nĩ ageretie mũno mũno kuoha andũ matamu na kũmonia nguo ya Mũgĩkũyũ ĩramina atĩa, na akoha andũ matirathiĩ. Ona metĩrwo ngoima na ti ya Mũgĩkũyũ, matikambe gũthiĩ. Metĩrwo ya Mũgĩkũ Ya Mũgĩkũyũ. Tondũ kĩrĩ ũrĩa yaugaga, no nĩ ageretie kũhe andũ kĩrĩra kĩa atĩ ngoima ĩtarĩ ya Mũgĩkũyũ ndũkambe gwĩka atĩa? Gateng'erere. Gũteng'erera. Macio nĩmo matamu, na kuoguo rĩ, nĩ marĩkĩtie kũmenya, onao andũ makamenya mũthĩgi wa thuri kũrĩa ũrĩ wĩna Uhuru Kenyatta, na ndarĩ aũiga thĩ na ndarĩ aũcokia. Kuoguo nĩ elder witũ twagĩrĩire gũthiĩ kũmuona, na nĩ ngwĩra Gaithuma, ona ngũmwĩrĩra o haha, ambĩrĩrie kũbanga mĩbango ĩyo. Twĩna barabara ĩrĩa tũngĩhũthĩra na tũmuone. Haya, nĩ tũcoke rĩu haha he kĩama, na he kĩama kũrĩ andũ mateng'eria mũnene wa kĩama na nginya akinyio igoti-inĩ. Na andũ acio mũrĩ onao kana mwaciririe atĩa ũhoro wao? Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũkũingĩrĩria nja, na nĩ ũronire ũngĩenda kũrora, rora mbica na mũnene wa kĩama ambaye nĩwe leader witũ wa Jubilee, aronanirie atĩ we ndarĩ ngoro ĩyo ya kũiga na ndarĩ ũthiũ ũcio wa ũthũ wa kũmena mũndũ. Nĩ mũndũ mwĩkeneri, mwĩyenderi andũ. Na ũngĩenda kũmenya, nĩ waiguire akĩra Kĩoni, "Ndikwenda kũigua ũkĩruma Rigathi." Auga atĩa? Auga atĩ we handũ hothe arĩ ndangĩenda kũigua kĩrumi. Kuoguo na andũ acio mamũhũrire na magĩtwara macira kũrĩa matwarire rĩ, cira nĩ watuirwo, cira githĩ ndwatuirwo? Nĩ moke maingĩre o Jubilee ĩyo marĩ, kana mathiĩ kũrĩa mũndũ agũkĩenda. No ithuĩ ta Jubilee tũtina maingata, na gũtirĩ mũndũ ũmahũrĩte, nĩo mehũri. Mehũri. Ona gũtirĩ mũndũ wamatũmĩte igoti-inĩ, nĩo metwari. Metwari. O ũguo metwarire rĩ, na andũ ũrĩa mahũkire magĩkararia mũthee Kenyatta rĩ, ithe matirathiĩ macokete? Nĩ kũrĩ mũndũ ũrameta? Ona acio twamera moke Jubilee, na gũtirĩ haro, na ithuĩ tũtirenda haro. Moke maikare itĩ iria irĩ thutha, mambe maigue ũrĩa maigue ũhoro ũrĩa wĩkuo Jubilee. Angĩkorwo nĩ makwenda itĩ, no nginya makĩambe makĩnyue muma wa kĩama atĩ matigathiĩ igoti-inĩ rĩngĩ. Ĩ no matingĩkĩheo itĩ rĩngĩ. Macoke marĩ ona kũu back bench na makĩambe makĩnyue muma wa kĩama. Okay. Nĩ ugire haha atĩrĩrĩ, naguo nĩguo gwathire. Mũbango ũrĩa wahũthĩkire last time wa kĩama kĩa Jubilee warĩ wa gwetha candidate, warĩ mũbango mũcagacu mũno na mũtukanu mũno, nĩ tondũ ona nĩ kuonekaga kũngĩ candidate ũrĩa ũranengerwo ndangĩhotana gĩtĩ, no akanengerwo, gũtiarĩ na waragania, na andũ no makorwo mena wasiwasi kana rĩngĩ kaũndũ ta kau kaya gũkorwo gagĩcokera mwaka wa 2027. Jubilee hĩndĩ ĩyo nĩ ndarũgamĩrĩire Jubilee ĩrĩ thĩ mũno Naikuru. Na ndarũgamĩrĩra Jubilee nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno, wĩra mũnene wa kũgucia Jubilee. Ona nĩ muonire ĩkĩrũĩrwo kũrĩ mbara yarĩ kũu ya ngundi nyingĩ mũno. Kinya kĩama gĩkĩendekana. Kĩoni nĩ acokire akĩoya mũthuri wĩtagwo Gĩcũrũ, mũthuri mũkũrũ mũno ũtarĩ active ta Karimu, akĩmũrehe akĩmwĩkĩra wabici-inĩ ĩyo. Na mbere ĩyo nĩwe athurĩte athuri acio mathiĩ makabeti andũ, na andũ arĩa mabetaga andũ acio marĩ amwe UDA, ona ũmũthĩ they are in UDA. Koguo mathuraga mũndũ ũrĩa weak nĩgetha akahũrwo nĩ ũrĩa wa UDA. Kĩama hau nĩkĩho kĩagũirio na andũ matiamenyire. Okay. Kĩagũithirie atĩa? Kĩagũithirio andũ nĩ mathurwo a Jubilee. UDA no yaingĩrĩte thĩinĩ wa Jubilee kaũndũ na andũ matiamenyaga. Okay. Rĩu koguo andũ arĩa mathire kũbetia andũ rĩ, makũbetaga wĩkĩ wĩ magagwĩkĩrĩra mũndũ ũrĩa weak, ũrĩa mwega witũ akagũithio, wa Jubilee strong akagũithio. Na nĩgetha ũmenye kwarĩ na ũhoro ta ũcio rĩ, Okay. Jubilee no nĩ yendetwo mũno tondũ no yonire itĩ Naikuru na ĩkĩona mũndũ wĩtagwo Arama, kũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Virginia, na kũrĩ wa kĩrĩa wa East, na kũrĩ ũngĩ ũrĩ mwena wa Njoro kana Moro, mathurirwo na Jubilee. Okay. Na mathurirwo kũrĩ ona ndogo icio ndũrũ takĩ. Koguo no njuge Jubilee nĩ ĩngĩoire itĩ nyingĩ mũno tiga headquarter nĩ aingĩririe kaũndũ guoko gũtarĩ kwega thĩinĩ wa nominations. Okay. Na ihinda rĩrĩ tũtingĩenda, na nĩkĩo tũtarenda nginya kũreherwo ageni na Ikuru. Tũtikwenda kũreherwo ageni moke matuonie Jubilee ũrĩa gũikara. Nĩ ithuĩ tũkũmenya Jubilee na nĩ ithuĩ tũyaine na Ikuru. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrĩ head office atĩ na Ikuru ona mwamĩrugĩra head office, don't try, mũtigai gũka na Ikuru gũtũrehera atĩ ũyũ gũtwĩra ũyũ nĩwe mwega. Kenyatta araugire ndarĩ na mũrata. Nĩ andũ matubĩre maumĩre mwena ũrĩa ũngĩ marĩ atheru kana mena gĩ Ĩĩ, mena gĩko. Mena gĩko. So head office ndĩgecirie tũtinanyita ũhoro wa retired president ũrĩa araugire. Nĩ tũnyitĩte mũno. Kuoguo harĩa hena mũgĩko, harĩa kĩnũngi, ndũgoke wĩ mũgeni na Ikuru ũtwĩre ũrĩa ũĩ mũno. Ndũĩ, come we tell you. So kuoguo ithuĩ na Ikuru nĩ ithuĩ tũgwĩthurĩra andũ arĩa tũrenda tũtwarĩre Uhuru Kenyatta, tũmwĩre ĩ aya acio ona ndũkagerie kũinainia kĩara nĩ acio na acio rĩ. Twathiĩ ũguo rĩ, ũkuona kĩahotana na gũtirĩ ndĩrakwĩra tũgate itĩ ta igĩrĩ. Okay. Na kĩrĩa gĩgatũma tũte ita igĩrĩ rĩngĩ nĩ candidate twĩ nao wiki kũu, kwĩna arĩa mena mbia mũno, no ici ingĩ Nĩ mũkoya. Na nĩ tũ gavana, hihi gĩtĩ kĩa gavana na Ikuru Jubilee nĩ tũrathiĩ na no na ningĩ nĩ tũgũgĩeterera tuone kana nĩ makumĩra andũ, but twĩna mũthuri ũretwo Kairũ nĩwe wĩkuo na hihi nĩ magũkiumĩra angĩ, but we need a stronger person, stronger person. Ino ũnjĩrie atĩrĩrĩ, haha tũgĩcira, mũtongoria wa njĩra atĩrĩrĩ, kwĩna mbeca nyingĩ mũno ciĩ gũkũ ũguo itirĩ ironeka ikĩruta wĩra, no wanjĩra ciĩkuo mbeca nyingĩ mũno makĩria, na angĩkorwo gĩkĩ gĩa 2022 nĩ kĩaingĩrĩirwo rĩ, na ũrĩa ũroiga waingĩrĩire tondũ nĩ kĩama kĩa UDA nĩwe wĩna mbeca ici rĩ, then Rĩu ona waigua ngiuga we need a strong person, rĩu rĩrĩa ũraigua ngiuga ũguo, ndĩrauga atĩrĩrĩ, na Ikuru ngiuga tũrenda governor strong candidate nĩ ũrĩa tũgũthiũrũrũkio nĩ ngurubu ĩyo ya UDA kũu. They are not a joke. Acio ti andũ a gũthaka. Koguo nĩ kũrendwo mũndũ mũritaritũ na mũndũ ũkwĩra andũ ũrĩa kũmekĩra na ithuĩ tũhũrĩrĩrie, tondũ nĩ tũkũruta wĩra mũritũ wa Mũndũ gavana. wĩna kĩoneki. Ĩĩ, mũndũ wĩna kĩoneki na akorwo ena hinya wa gũtembea, tondũ ndĩrakwĩra mbirũri gũthiũrũrũkio na it's not easy. Gavana na Ikuru ona mwaigua makiuga andũ atĩ one term, it needs effort na effort ĩrĩa ĩngĩũka kũu Rigathi mangĩikara thĩ matembe na Uhuru Kenyatta. Ĩ? Ũguo ngari-inĩ ũguo kana mathiĩ mũcemanio ũguo, hĩndĩ ĩyo no njĩtĩkie gavana nĩ tuoya na Ikuru, tondũ no tũngĩthiĩ guo atĩ kwĩna DCP, kwĩna Jubilee yacio, tondũ ũmenye UDA ĩna kura 300 ma kĩndũ kana two something ma Kalenjin cigĩtwo harĩa ũguo kana 250 hau. Ũcoke wĩcirie kũrĩ andũ angĩ marĩ kuo makabira, you don't know. Koguo ta kura 300 ma 80, 400 no aige harĩa na Agĩkũyũ amwe, tondũ ndũrakĩona Agĩkũyũ marĩ o kuo kana ũrecia gũtirĩ? Marĩ o kuo. Githĩ matirakĩoa itamba ya thuri? Rĩu kũngĩaga kũrutũrũrwo kura iria irĩ harĩa nginya Kalenjin, tondũ marĩ na bata wa gũcoka ta Jubilee, they need, marauga Jubilee rĩ nĩ mũciĩ. Tũtikerwo atĩ tũtirĩ Jubilee. Kũu nĩkuo mũciĩ, mũciĩ ũcio nĩ witũ na Gĩkũyũ. Na tũrambĩrĩria narrative ĩtagwo KK1, Kikuyu Kalenjin One Vote. Oh, They are there. okay. Koguo tũngĩona andũ a gũka headquarter ĩregerie ĩcere, nĩ tũgwĩta mĩcemanio nginya ona andũ mamake, tondũ nĩ tũĩ kũhĩta nginya kabira icio. No rĩu at this time nĩ wĩra ũkũrutwo nĩ andũ marute wĩra, tigo let me tell you, ti wĩra ũguo ũguo, nĩ tũkũruta wĩra na nĩ gũcimba gĩtira, tondũ nĩ twanĩrĩire mũici, tũkĩanĩrĩra mũici atĩ nĩ aroka kũrĩ mũici uu, nĩ ũcio nĩ ũcio. Rĩu nake akĩmenya, akĩhitha handũ, mũkĩhĩtũka. Rĩu nĩ kũhĩtũka mũrahĩtũka ehithĩte, mwakĩmwanĩrĩire. Amuona ũrĩa. Na akĩmenya rĩu ici mbeca nĩcio ikahũra andũ ona amwe marauga ũguo magakĩgũrwo. Tũtithiĩte kũraihu, megũkĩgũrwo. Mũndũ akũreherwo kĩondo gĩa 20 million kana 40 million kana 50 billion kana 1 billion, erwo we eherera ke mbeca ici, tathiĩ ũkahe bamĩrĩ ciaku, nĩ ona mũtirĩ na iratũ. Nĩ eherera mũthako. Eherera. Angĩkorwo andũ nĩ maraingata mũndũ wĩtagwo Mamatangi, makamwĩra atĩ ũkainĩka outgoing, andũ ti athũku mũtwe na matirĩ marathiĩ campaign meke githĩ matikĩũĩ strategy ĩrĩa megũtũmĩra. Ũrauga ũguo ũreciria matibangĩte ũrĩa makũmũbangĩra. Koguo nake Wamatangi nĩ agĩrĩire gwĩka atĩa? Kwĩbanga. Kwĩbanga. Na Wamatangi aume UDA aingĩre Jubilee. Ĩĩ, enda wega o tene akũre na mĩri, tondũ kũu mbara nĩ yambĩrĩrio. Ararumia ũrĩa na kũu. Ti njega. Ĩno ĩrakĩrũĩrwo nginya president arĩ haha rĩ, ũkona andũ matirĩ na thoni rĩ, makĩaria ũguo rĩ, andũ acio mena thoni? Aca. Nĩ maretigĩra gavana wao, makauga nĩ Eh, ongoing, ndagokĩra akĩgeria kwĩyũmĩrĩria wakahĩ no wakahĩ no wakĩ Wakahĩ. No wakahĩ. Koguo rĩ, rĩu no nĩ ndĩrakwenda ũthiĩ ũkĩonaga. Mbara ĩrarũĩrwo mbere ume ya mbere ũke ũguo, ũke ũguo ũkĩrora tũbara twĩho. Rĩu mena ũrũme mũno kwanza. Ai, tũtĩ tũu twa mbere gũthiĩ ũguo kwanza, tũu tũrarĩ Mount Kenya, tiga iria ingĩ. Tũu tũrarĩ Mount Kenya tũmekĩrĩte kĩrĩa matirako mararara kũrĩa riko. Ĩĩ, makiuga nĩwona we are strong. Rĩu nao nĩ marahaicire ndebe hanini, nĩkĩo ũrona makĩrũgama mbere ya Wamatangi kũmũ point blank. Mbere ya president. Ĩĩ, ona matirenda kũmenya. Na president so araka kuga nĩkĩ kaũndũ nĩkĩ nake president Ndangiuga akĩrĩ gũcikithia magui. Mũnene akĩrĩ akĩrĩ ũrĩkithio. Mũnene akĩrĩ na nyamũ ciake cia gũkũrĩa. Ĩ, ũkarĩo gatambũrwo agakorwo ndũrĩ igoti, agathiĩ akarara agĩtheka oete magũrũ igũrũ. Athiaga kuona gathenema kona. Ĩni, so now andũ nĩ matige wana, tũingĩre ground na wana ũtatigwo. Nĩ tuge mũndũ arĩkie tabu ciake ainũke, no wana waninwo na mĩario ya gũtinda andũ makĩganganganga. No rĩu nĩ mwaugire one time kĩu, igai thĩ, let's go to another thing, tondũ ĩno andũ marathiĩ makĩriganage. Kĩriganagĩrwo. Nĩguo nake aramagĩra akĩmohoraga mũcibi kinya makoha itambaa ikĩ Mũtwe. Mũtwe. Rĩu arathiĩ akĩohoraga mũcibi ũcio wĩtirwo kĩ, na bado bado tũtirĩ tũrakinya mĩaka ĩrĩa yo. Tũkĩnina mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa ĩnana, ti mũndũ ũraria. Ĩhĩ. Arĩonagwo ũguo akabuatwo ta kĩrĩa nĩkĩ kĩbuatagwo. Nĩ tokuĩte ũkĩ na ndoo rĩu ũguo arĩteng'eragia ũguo, tondũ nake nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte andũ thĩna, nĩgetha mũrĩ na thĩna mũtingĩathĩka. Nĩrĩo Wamũona ũkona nĩrĩo mbeca. mwathĩkaga. Wamũona ũkona mbia. Ĩĩ, rĩu nake strategy ciake nĩ inyuĩ mbeca arute mĩhuko cio. Mũtigwo nginya inyuĩ mũrauga one time mũtirĩ kĩndũ. Wathiĩ kuga wanu ũkarikana. Oka ũgakĩrio kĩwaru kĩhiũ, ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ũkugaga. So we let's don't take it slightly atĩ nĩ tũkuoya. It's not, nĩ tuge tũtikuoya so twĩrane that ma we can twĩrane work. ma twĩrane Yes. ma ti hahũthũ ũguo We andũ work, mareciria. we work, tũrute ta njũkĩ ũrĩa ithiaga kwetha ikaiyũria mwatũ ũkĩ. Ithiaga ku nĩ handũ cigaga ũkĩ atĩ igũthi kuoya. Ithiaga kũhũnga. Ithiaga kũhũnga. Twambe tũthiĩ twethe kũrĩa kũrĩ irũa rĩu rĩ irũa rĩu rĩ, njũkĩ ihĩte ihĩte ihĩte, tũiyũrie mwatũ ũrĩa ũretwo wa opposition. Ũcio ũretwo wa opposition no nginya mũiyũrie, na mwaga kũiyũria, we are done. Kĩrĩa kĩratũma wone gatuni karĩa twambĩrĩirie nawe haha gakĩaria ũhoro wĩgiĩ greed nĩ tondũ kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka mũnene, ĩ nginya atongoria a opposition. Na you see, Uhuru nĩ mũthamaki witũ nĩ ademonstrate wega, nĩ tondũ augire we ndekwenda andũ maikanie ciara maitho. Very good. Andũ othe maheane itĩo, o mũndũ nĩ endie cera cia kĩama gĩake. But you see, nĩ kũroneka ta matakoretwo makĩrĩ hamwe, nĩ tondũ o mũndũ nĩ tageretie gũkorwo akĩhuĩrĩria na gwake, nĩ tondũ nĩ arenda gĩtĩ arĩ we. First of all, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩhoreria kwanza kĩrĩma nĩkĩo gĩkoragwo kĩroretwo mũno nĩ andũ. Every person who need a president arorete kĩrĩma. Kura cia kĩrĩma rĩ, ingĩciĩkĩra mũhuko atĩa? Na ũrore Ruto athiaga kũrĩa kũrĩ andũ Baruhia, Jaluo, Mount Kenya, ndathiaga kũraihu hau. Rĩu akuma, rĩu nĩ akuma kũu athiĩ Nyĩrĩ, athiĩ kũ ũguo ngirudi ĩyo nĩ ũkũmona ngirudi icio. Nĩ makuhagwo itambaya. Ĩĩ, nĩ ikuohwo, ikuohwo guothe. No na ithuĩ rĩ, ithuĩ opposition nĩ twambe tũtigane na siasa, twambe tũthiĩ gathingira karĩa ngwĩrire, tũtindĩke ndama. Amwe metue nĩ timu ya Ruto na arĩa angĩ metue nĩ opposition, all, no, all among them, tũtindĩke ndama ici. Okay. Mũranie cio. Ĩĩ, tũrũge kingi kingi kingi, tuone kana tũgũkinya harĩa tũrĩ o ithuĩ. If not that, tũrĩe kingi cia mũndũ ũrĩa ti kĩndũ tũreka. Na mahinda kaĩ no marathiĩ. Ĩni mathire, na nĩ ũndũ Kenya mathiaga mariganĩirwo nĩ maũndũ. Mbere matiroĩ kũrĩ one term. Maroi. Mangĩagĩikirie kura nginya ciage citĩke na nja. Ĩ. Ona ciageria kũiywo. Ciageria kũiywo ireme. Ĩ, matiroĩ nĩ kũrĩ na Gachagua erutire wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ nyũmba tu nyũmba. Ndiĩ ndona campaign ta ĩyo. Ĩ. Rĩu agĩthiĩ gwĩka campaign ĩyo, nĩ ambĩrĩirie acoke harĩa nyũmba, ete Kalonzo, ete Eugene, ete ũrĩa ũngĩ, maikare harĩa merane, ai andũ aitũ, no strong ũngĩhũrana na ũyũ tũngĩmũrũgamia, no strong ũngĩendwo nĩ andũ. First of all, endwo nĩ andũ, no ũrendekana rĩngĩ akiuge niĩ ndĩ na macira. Niĩ ndihota, niĩ nĩ ngũkorwo hau tondũ we kũhũrĩrĩria nĩ akĩũĩ. Kana ndoĩ? Ona mbara nĩ ahũrĩire andũ arĩa akanina, nĩ aninĩte Kasongo, amũhũrĩte. Etigĩrĩtwo mũno, aragia magacokia. Akanina, nĩ amaninĩire arĩa to matingĩhota, acio angĩ matingĩhota, no we rĩ, nĩ ahũrĩte ageka atĩa? Akamanina. Ĩyo nĩ njamba ya kĩrĩma. Ĩmũhũrĩte na yamũhũra tondũ kĩ nayo githĩ matiagĩthiĩ njĩra ĩmwe mamenyana. We wandunya mũgate watigwo naguo, ndũreke ngagĩre ihĩ cia gwitũ tũkũhũre nawe tũgũtunye mũgate. Twambe tũkũmbanĩre. Ĩ, twambe tũkũmbanĩre. Rĩu mbara ĩyo ĩkaneneha mũno ya marakara ma rĩgathĩ na we ti nini. Rĩu nĩ akĩgeretie gũtanduka mũndũ na tũkauga nĩ wega, but now he kĩndũ atigairie. Ethe mũthuri wĩtagwo Kenyatta president. Party ya president ĩno ĩtagwo Jubilee, former president, nĩ ĩrendekana mũno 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 ambe amenye ũguo, na ndĩramenyerera na Ikuru because ona nĩ kũrũgamia tũrũgamĩte defection cia DCP gũka Jubilee, about 60 ciũke Jubilee. Koguo tũrarũgamia nĩgetha nake ambĩrĩrie gwĩka strategy ciake, ambe amenyerere one atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, handũ ha mathiĩ DCP rĩ, tũnyitane na Kenyatta very urgently nĩgetha kĩama gĩakwa gĩtige gũthiĩ na thĩ rĩ, anyitane nau na president Kenya, former president, marie matuĩke kĩrĩma kĩndũ gĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe. Agĩthiĩ na barabara arathiĩ e kĩrĩma, president arathiĩ arĩ kĩrĩma. Oh, yeah. No ti gũthiĩ kĩrĩma nuthu na ũrĩa ũngĩ kĩrĩma full. You see, that will Anyitane me hamwe. that ona ĩyo nĩ ĩgatũma tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno ithuĩ Agĩkũyũ, because andũ arĩa mekũrũmĩrĩra Gachagua na arĩa makarũmĩrĩra ũ? Uhuru. Uhuru Kenyatta. No nake Uhuru rĩ, ena strategy cia gwĩka atĩa? Warega twaranĩrie, no nginya Jubilee ĩkũnine. Warega twaranĩrie, no nginya Jubilee ĩgĩ atĩa? Na ti rumi endia cera na niĩ nyendie, tondũ nĩ wakĩrega tũmiti. Koguo niĩ ndĩ Gachagua, niĩ ingĩamba gwethana nao Na Uhuru. Tũikare thĩ tũkĩarie, no wakorwo ti ũguo, Jubilee, we are ahead, we are moving, we are moving, na tũtikũruma mũndũ. Aca. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũrĩa twarĩ. No igua ĩretwo atĩa? Ĩretwo atĩa? Ndakwĩra ĩretwo atĩa? Jubilee Operation Rudi Rudi Nyumbani. Nyumbani. Kana wĩ kwa Rigathĩ kana wĩ kwaũ. Amba ũcoke mũciĩ ũgĩre nditikũ. Ũgĩre Na nĩ ũrona ta mũgũtobora. Andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩ gwathana gĩgatorio rĩ, kana gĩkahĩtũkia ikereka rĩakĩo rĩ, nĩ gĩthiraga hinya. Rĩu mũrariũkia hana tarĩ kũrurumũkia mũrarurumũkia kĩama kĩarĩ kuo na kĩarĩ na hinya mũingĩ. Wambe ũmenye Jubilee ndĩahĩtĩirie mũndũ. Do you know that Jubilee ti ta Kanu? Kanu yarĩ era ndangĩenda kũririkanwo nĩguo. Kĩbaki angĩriũka rĩu no one andũ aingĩ. Nĩkĩ? Ũtongoria wake. Nĩ ũrĩa ekire Uhuru Kenyatta rĩ, agĩtana rĩ, tũtirona ũrĩa ekire. Nĩ ũtaramenya ũrĩa ekire? Gũtirĩ. Mĩrandi ĩrĩa yarĩ o harĩa noyo akire atindĩkĩte, ona ndatwĩrire nĩ mbeca aretha kana nĩkĩ. Tuonire o mĩrandi yaumĩrana na ndiĩ kũrĩa yaumire na ndiĩ kũrĩa mbeca ciakiumire. Ici citũire ciethagwo, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Ona akorwo nĩ akombire rĩ, akombire agĩrutaga wĩra, tondũ nĩ tũkĩwonete barabara cikĩthira kũndũ ku highway na ĩkinyĩte o Nyĩrĩ rĩu ĩrathiĩ o kũrĩa, tondũ nĩ amĩthimire. Ĩno ũraigua ĩrahingũrwo nĩ atigĩte, ona atigĩte mbeca icio iho, tondũ korwo nĩ anindire ta mĩeri 8 nĩ ĩngĩanjĩrĩirie. Nĩguo kana tiguo? So Jubilee ndĩ na mahĩtia yekire. Nĩ andũ mahĩtĩirie Jubilee makĩragwo tigai gũthiĩ. Mwathiĩ kũ? Mũtikare haha mũciĩ. Andũ makĩũra kwao magĩthiĩ kwene. Mathiĩ kwene rĩ, gũkĩaga irio na mateke Gũgĩthiĩ- na iboko. Makĩũra ithe ti waya mage na rĩu nao harĩ ũndũ mekire. Nĩ mangĩokire kwamba kwĩra mũthuri ti Kenyatta mathikĩrĩria arĩa mameraga matige gũthiĩ, maikare hamwe. Rĩu tũtingĩrĩ Jubilee, tũtingĩrĩ kũ tũngĩrĩ hamwe tũkĩaria rĩngĩ. Ona Rigathĩ nĩwe ũngĩrĩ leader wa Jubilee korwo nĩguo okire gũikara thĩ. No rĩu rĩ, andũ makamba nĩ marambĩrĩria kũrizoni atĩrĩrĩ, if this man nĩ atũtwarire ũguo rĩ, na nĩ acoka nowe ũrenda gũtwĩra gũkũ ground na andũ ake rĩ, vision nĩ ĩrĩkũ ĩno? Na Uhuru nake nĩ aumĩra haha ũrĩa watwĩraga andũ matigathiĩ na tũgĩthiĩ rĩ, nĩ atumia matienda kũigua rũgano rũu, marenda nĩ gũconoka. Ona marabanga makere Kenyatta thore, tondũ nĩo mathire na ciana ciao, marenda gũthiĩ kwa Kenyatta makamwĩra, "Woi, sore mũthee, woi, nĩ woka wĩ tũrĩ kuo." So Jubilee ndũgeciria atĩ ndĩgũcoka, atĩ nĩ yarĩ kuo. Ĩno ti ciama icio ingĩ. Acha. Nĩ ta Kĩbakĩ angĩcokia arĩ na kĩama kĩrĩkũ? Nginya ũhoro wĩgiĩ nginya nake. Kona kĩama kĩu nĩ kĩanyitirwo gĩa Kĩbakĩ kĩrĩa arĩ nakĩo kĩnyitwo wega nĩ andũ rĩ, kĩngĩrĩ o kuo. Nĩwona? No rĩu rĩ, gũtuĩkĩte gwa ciama njerũ, gwa ciama njerũ. No Jubilee ndakwĩra ndĩekire andũ ũndũ, koguo ndĩrĩ na ndoro ĩnayo. Nĩguo kana tiguo? Tiga o hau hanini headquarter ya yarehire nominations ũguo nĩ ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kenyatta nĩ mũndũ mũtheru. Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ mũtheru, nĩ mũndũ we ũta ona nĩ onaga rĩngĩ harĩ ũndũ hekĩkire atamenyaga. So now ithuĩ nĩ tũkũrũnga, na nĩkĩo ndauga Naikuru tũtirenda ageni. Na angĩkorwo ndũ ĩyo nĩ andũ a Naikuru, tiga kwenda gĩtĩ, tondũ especially now ta rĩu DCP ĩrũgamĩtie mũndũ Naikuru, ona gũtirĩ ũndũ angĩka, ona ndoĩ siasa as a chairman. Nĩkĩo tũramũbura kũmũbura, tondũ tũragera kũndũ tũhana mwaki wa dragon gwakana. Jubilee. Taria na members aya tũkĩrĩkia, na nĩgetha tũcoke tũmahe ndũmĩrĩri ya Christmas. Warie na mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũrĩa wĩ kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa ũrenda gũka kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ngwĩra members, first of all, mũndũ wothe ũrarũgama na Jubilee nĩ tũramwenda on Friday wabici-inĩ itũ ĩyo tũhingũrĩte. On Friday. Na tũhingũrĩte wabici ĩyo ĩrĩ ya Jubilee, tondũ kũu tũhingũrĩte nĩkuo andũ mangĩarĩria na nĩkuo mangĩhota kwarĩria gũkĩra mĩkawa-inĩ. Na ithuĩ ta family ya Jubilee tũtirĩ na mũndũ tũngĩmena o wothe, ona ũcio marauga mũrengo, mũrengo. No, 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 mũrengo ũcio nĩ ũthire. Andũ moke maikare thĩ, mathiĩ hamwe, tondũ tũrĩ family ya Jubilee, na family ya Jubilee ndĩkwendwo haro anywhere, o handũ hothe twagĩrĩire kwaria kĩndũ kĩmwe, kũiguithanĩria wakorwo nĩ itĩ igaywo cia county ũrĩa ciganaine, na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtongoria Jubilee arekwo ahote atongorie, tondũ Jubilee yagũire ningĩ nĩ kwaga atongoria arĩa marĩ kuo. Matiarĩ active. Rĩu tondũ nĩ kũraumĩra njamba irerutĩra rĩ, ta rĩu Bahati, tũhingũrĩte wabici, andũ makerutĩra makarĩha. Rĩu mwathiĩ mũmere tiyo ĩno nĩ ĩno rĩ, nĩ mwamauna moko, nĩ mwamauna moko, tondũ rĩu magũkiuga, "Hey, Jubilee nĩ yacoka o ũrĩa kũrarĩ." Koguo nĩ ũrĩa ingĩra andũ, mũndũ wothe kwanza acio ndera mararũgama na Jubilee, tũcemaniei hau Mirere, harĩ wabici ĩ hau. Twarie ta Naikuru, tondũ Naikuru nĩkuo mũciĩ na tũtiagĩrĩire kwarĩrĩrio nĩ andũ. Twagĩrĩire kwamba kwaria mũkĩrũgama nĩgetha tũmenye ũrĩa mũgũthiĩ. Andũ arĩa angĩ othe, members a mũndũ wothe warĩ Jubilee, acoke mũciĩ, acoke mũciĩ kũrĩa arĩ auma gwa Kĩbakĩ, kũrĩa okire, acoke kũu. Kũu nĩkuo andũ makamenyera nĩ atĩa megũthiĩ. Na nĩkũ makerĩrwo mũnene witũ nĩ agũka Naikuru atwĩre, ona Kenya yothe nĩ agũthiũrũrũka akĩraga andũ. Na nĩ atũreheire mũthuri wĩtagwo Matiang'i. Matiang'i nĩwe ũrũgamĩte, ũgatukana na andũ arĩa magathondeka opposition. Ũcio nĩwe tuorotete, nĩwe ũgathiĩ, na nĩ tũra acceptire decision ya our former president. No ũcio nĩwe ũgatũthiĩ gũtũtetera kũu, nĩwe ũkaungana na Jubilee. Jubilee itũ ĩgaungana na andũ acio angĩ through mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Thank you. Thank you. Nĩ wega. Endithĩrĩria thigũkũ njega. Niĩ ũrĩa ngwĩra andũ a Kenya nĩ Merry Christmas na mwaka mwerũ, tondũ tũtigũkorwo tũcokete haha, andũ magũkorwo marĩ recess. Na andũ othe a Naikuru nĩ mwaka mwerũ mwega. Na ndereba iria irĩ bara imenyerere mũno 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 gũthiĩ barabara na ihenya, tondũ barabara ĩyo ĩna ngari nyingĩ mũno mũno mũno, na tũtirĩ tuona ngari ta icio. Mũndũ athiĩ kahora, nĩ atige gũteng'eria andũ, kaba makinye ũtukũ na makorwo matina na mũtino barabara-inĩ. Niĩ noguo ngũmwendera, na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ Kameme today. Thank you. Thank you. Ngatho cia mwanya, na onawe twakwarithĩria thigũkũ njega no ũkĩrũgie mwaka wega na mũgĩthiĩ na mbere gwĩtongoria mĩhang'o ya Jubilee, tũmũhoere ũhotani. Ĩyo nĩ tũkũhota. Thank you, asante. Thank you. Tuma na muthuri ti Karimi thĩinĩ wa studio citũ. Reke nyambe nengerane kĩheo kĩa kĩrethimathi. Na ngũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mũcere ũthĩagĩrwo na ũgekĩrĩrwo mbagiti-inĩ. Na ndĩrenda nĩ mũcere wa Jamii Pishori Rice tũkwaragia ũhoro waguo. Reke mũhotani witũ twaranĩrie nake. Hello. Halo. Kwerwo atĩa, Esther? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Naikuru. Naikuru mwatũkĩria kĩ? Naikuru no mbembe na waru. Okay. Ĩ na mbura. Ah, nĩ kĩrathimo. Ĩ. Nĩ ndaigua nĩ wacokia kĩũria gĩa kũrĩa kwa Jamii Pishori Rice. Ĩ. Na we nĩwe watuĩka mũhotani witũ, nĩ gũkorwo kĩheo gĩaku gĩa thigũkũ thutha ũyũ. Oh my God. Oi, ndakena mũno. Karibu sana, thank you. Tũgeithanirie mwena wa Nyaikuru. Cietagwo Esther Karanja na nĩwe watuĩka mũhotani witũ. Au nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ ikereka ritũ rĩa rĩkĩratha, na nĩgetha thutha ũyũ ngũtigĩrĩre DJ Karis mwena wa Ngarĩ magũtereve ikereka rĩu rĩngĩ. Ngatho cia mwanya njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya Mũtae Meri Maathani ndĩ wa Mwangi nake Mainene wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, oro nani handũ-inĩ ha tabarĩra.